Gatatũ-ĩ. Ĩĩ. You see, Ĩĩ. maraharakicirwo magĩkunda. That tamu kũharakishwo rĩ. Tamu ĩyo ndĩhĩtũkaga keno. You see rũgongo rĩ, Ĩĩ. ona gũkũ rĩ, Ĩĩ. mbaa nĩ irĩ mathaa Ĩĩ. kũringana na marũa. Ĩĩ, kũringana na marũa marĩa establishment ĩ namo. Yes. Ĩĩ. Na nyingĩ cia rũgongo rĩ, they don't find it necessary to take a 24-hour license. Because it's also expensive. It's expensive and it might not give you a lot of returns. Ĩĩ. Because tarĩu rũgongo rĩ, Ĩĩ. heba ihingũragwo, you can define your clientele. Ĩĩ. Yes. Nĩ ũramenya nĩa makũnyuagĩra. Ĩĩ. You never have new walk-ins. Very rare. Very rare unless there's a visiting Ĩĩ. delegation. Nĩma. Yes. Rĩu rĩ, athuri marakunda handũ mba ĩmwe ya mĩhehu rĩ, matongoretio nĩ ngoigo rĩ, they are accusing one of them of being behind their fate Ya kũharakishwo. Ya kwarakio na gũtwarwo kang'ũriũ. Ĩĩ. Me mũthenya wa gatatũ o magĩthaithanĩrwo. You see what happened? Nĩ makundaga na gwakinya gĩthaa rĩ, mũndũ akĩrwo kĩrĩa nakĩo ndekwenderio kĩ. Ndekwenderio kĩngĩ. Yes. Mũndũ aninũkie kĩrĩa kĩ metha-inĩ. No kũringana na ithabu rĩamwe Rĩa mwendia. Angĩona ti kũnyue wega rĩ, nĩ ahingũraga another window period ya around an hour, nake akaheana standing order. Yes. Mũnyue mũkire. Mũkirĩte. Yes. Ĩĩ. Na ũkahorio kĩ? Rwĩmbo. Na thitima ikadimwo. Ĩĩ. Agatigia ũtheri kani kaunta-inĩ. Yes. Ĩĩ. Thigari cioka, "Nani wako hapa ndani? Tumefunga." Kira, kira, kira. Kira, kira. Kirai. Kirai. Ĩĩ. Mathiĩ, Ĩĩ. mathiĩ. Acio matũkuaga atĩa? Andũ mararĩ. Ĩĩ. Athuri etagwo Kiven. Arauga atĩrĩrĩ, thigari cioka. "Nani wako hapa ndani?" Ĩĩ. Mwene arauga, "Tumefunga, kumalizia hesabu niende nyumbani." Ĩĩ. Auga, "Hatujafunga kubafu." Tulipigania uhuru mkuwe mnatuharibia starehe zetu kama igana. Mzee, nani unasikia hapo ndani? Wekeni hizo bunduki chini tusukuane mkono. Atutizaga hapa na bunduki. Siweke bunduki chini. Kwanza mnipee huyo askari muoria huyo mkoda. Nimsikanishe na msaga. Nĩ mũrakaru nĩ borithi. Kibe, kibe, kibe. Iramakirira. Warĩ nĩ nĩnĩ. Aguka marũĩrĩire wĩyathi tũikarage na wĩyathi. Kĩrĩa mataranyua kĩramagiĩra andũ. Ĩĩ. Masi mwene kirabu arerwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ufungue hii mlango Ĩĩ. kwa sababu tukivunja Ĩĩ. hiyo ni kesi ingi. Ingine. Yes. And I'm ene irabu, especially if you have an established clientele. Nĩũĩ arĩa makũnyuagĩra. Ĩĩ. Mangĩnyitwo rĩ, it becomes your responsibility. Kũmaruta. Ĩĩ. Ngari ĩragambirio hau mũrango-inĩ ka. Ĩraturumithio mũromo. Ĩĩ, Ĩĩ. kwa masi. Ĩĩ. Bar and restaurant. Yes. Na kũrakabwo na thutha. Ĩĩ. Ĩĩ. Irabu cia gĩcagi-inĩ cirĩ riumĩrĩro rĩa na thutha. Ile fire exit. Yes. Ĩĩ. Athuri acio methero nĩ kibe nĩ karakĩrĩũkirwo. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ nĩ ta kũgũrũka agũrũkaga. Ĩĩ. Rĩu andũ atũnyitithie tũrĩo mbeca nĩgetha kĩ? Nĩ tũrarĩ thimiti-inĩ. Tũrane thimiti-inĩ gũkũ. Ndiamenya nĩkĩ kĩranyitire. Ndiamenya nĩkĩ kĩranyitire. Ndikwaga ũguo. Rĩu ndacemwo nĩ kĩroho gĩa kwanĩrĩra. Rĩu ndĩkwaga ũguo ndiĩ. Ndikũranda ũguo. Kibawe mũndũ mũcanji mũno. Ũtwĩtanire gwĩcia wangu. Ijamwe niĩ nĩ kĩũndũ kĩrangorire. Ithe ndũramerĩte maige mĩcinga thĩ. Nĩ ndĩraigua ũguo niĩ. Ndĩra thigari ũguo kagũrũkaga. Niĩ ndĩra thigari maige mĩcinga thĩ. Ũramerire maige mĩcinga thĩ matuganie na tĩri. Na kĩgua yake gakua. Ĩĩ kĩnua kĩu gĩaku. Niĩ ndĩramera ũguo. Wĩitie ndera mũthigari ũguo niĩ nĩ mũratigĩra maũndũ. Mũndũ akue mũtharaba wake ti kũnjigĩra atĩ njoika. Kĩba nĩ ũgũkira ithe ndũrameire no marĩhe mũcara mĩeri ĩna. Ndĩra thigari ũguo. Niĩ nĩ njũĩ marĩhagwo mbia cigana na makarengwo kĩ nĩ thirikari. Kibe nĩ ũrĩmenya kwaria wakunda. Ũramerire mena kao no ũmaige gwaku. Ngai, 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 ngai. Ngai ngai ngai. No no ngamena makina video. Yakiuga ũguo. Bwana tũngĩrarekirio ira. Tira waku nĩguo tũigĩte kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na twakinya handũ tũgũkũhotha kibe. Ũthiro mande. Ũgacirithio nĩ kũruma cia wangu. Mũtigetĩkĩre gwĩka ũguo. Mũtingĩnyitĩra wĩra wa mũcukani ũrĩa wĩ igũrũ rĩakwa. Jibe tũtingĩnyitanĩra kanua-inĩ gaku na mehia maku. Ndige icio ciarĩ cigana? Ciarĩ cigana thigari icio? Marĩ atandatũ. Na ndĩraigua harĩ mũnene. Ndĩarumire igana. Wamarumanĩirie othe hamwe. Kĩrumi kĩmwe kana irumi nyingĩ irũkĩmanĩrĩrio. Waja kibe we aya nĩ tũrathiĩte tũngĩoherwo tũkĩambatio ũreta mũnene wao njagathi irumi imwe ona nĩ ta cia ngoma irumanagwo gũkũ ũngĩkĩruma mũborithi wĩkĩrĩte gaki ũmwĩte njagathi. Na ũcio nĩwe koigi gũkũ. Mbere tũkume kuma na mũndũ kacibĩrwo ya ngiri twendi. Ĩĩ. Macirĩre kĩ? Macirĩre nja. Na nĩcio matari. Ndiĩ ndirathiĩte kwa macio kũnyua 200 njoke njĩtio ngiri twendi. Kũnyua njagi ĩmwe kwauma njaũ. Na rĩu nĩranĩrĩrwa mũthuri. Na mũndũ ũcio na tũtiarĩ tũthi nake twamũkorereire njĩra agĩtũcuhĩrĩra. Na mũndũ ũyũ kũrĩ o hĩndĩ athiĩte akera thigari he andũ a Nairobi tũranyua nao moke tondũ nĩ marutaga mbia. Nĩwĩcagia ageni makĩnyua handũ rĩ. Ĩĩ. Ndũĩ thigari nĩ cimenyaga rĩrĩ. Ĩĩ. Hena ihaki rĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Bribe. Ĩĩ, nĩ makinya handũ Ĩĩ. makona nĩ mekĩra itũra kĩndũ gĩtagwo bribe fatigue. Rĩu matinyitaga locals, Ĩĩ. nĩ mamenyaga kũu nĩ kwĩ resources cia thirikari na matirĩha matirĩhakwo. Rĩu kũngĩigua kuona ageni maranyua rĩ, Acio nĩo mambaga kũgwĩrwo. he mũndũ ũrutaga kĩembo akamera he kĩ. Hena andũ a Nairobi maranyua. Rĩu kibe nĩ arakiucĩrwo ũndũ ũcio. Ona manyita andũ kĩhũbani kĩmumu rĩ, Ĩĩ. nĩ ma-isolate locals. Ĩĩ. Akamera, toka we kwenda. Ndona rĩngĩ ona locals arĩa anyui nĩ mamoĩ. Yes. Ĩĩ. Makora mũndũ ũcio rĩ nĩ amakĩte na matano maita maya. Ĩĩ. That bribe is fatigue. Ya gatatũ nĩ akũmia mũtwe. Nĩ mekũmumania. Ĩĩ. Tondũ ona one sitting ona ndanyuaga mau. Rĩu nĩ ũndũ wa bribe fatigue rĩ, Ĩĩ. nĩ magĩaga Nĩ mendaga mũno kwĩna ageni. Yes. Magararĩte kwanja watho wa mathaa. Rĩu kibe nĩ karakiucwo nĩ gakoragwo ke point man wa ku identify kũrĩa kwĩna bribe resource. Ũguo nĩ ka uniforma. Nĩarekĩngwenda tũgũtia gũkũ we. Niĩ ndindi mĩaka yakwa yothe kuma ndaciarirwo Ĩĩ. 69 February mweri wa kana ndiĩ ndokĩra ũguo ngaga gwĩthamba maitho. Tũrahura mbica na igokora. Gũkũ nĩ taku. Nĩ kanua ga Kibe. Makera Kibe atĩrĩ. Ĩĩ. Na guka guo no wayanie mũgũnda wa posti ĩno. Ũroerwo indo cia mũhĩrĩga wanyu. Njĩra cianyu nĩcio iratũheria gũkũ. Thaa 10.